Mahoya unyitaniri wa Tatu Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, mwĩ thayo? Ni wega, na ithuĩ twĩ thayo, Ngai nĩatũiguĩrĩire tha. Rekei twambĩrĩrie na kwaria kiugo kia Ngai. Oya buku yaku na karamu, woe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa ũtuĩragia ũhoro, kĩrĩa ũtuĩragia njĩra ya Ngai ũrĩa ĩhana, nĩgetha tũtwarane wega twĩ karĩko kamwe. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku no humbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Ndari nĩyo Numbers. Ibuku rĩa Ndari 11. Ndari 11. Nĩtwakinya hau ndungata cia Ngai? Ndari nĩ 11 na nĩ ngũthoma kwambia mũraini wa mbere. Nao andũ acio a Isiraeli magĩikara ta megũteta, makaragia maũndũ moru, makĩiguagwo nĩ Jehova. Na rĩrĩa Jehova aiguire maũndũ macio, agĩakanwo nĩ marakara. Naguo mwaki wa Jehova ũgĩcinĩra andũ o hau marĩ, ũgĩitĩka kũninana ndere-inĩ cia kĩraro. Maandĩko nĩ matwĩra wega atĩ andũ acio a Isiraeli maikarire ta megũteta. Hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩanjia kũhana ta wanjia kũmenyera Ngai, kana ta wanjia kũmenyera ndungata cia Ngai, thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ gũteta. Ũtetaga, ngateta harĩ ũyũ tũriganĩtie, nake agateta harĩ ũcio ũngĩ, mateta magakĩra makaneneha. Na hĩndĩ ĩyo ũrateta, tondũ nĩ ũheirwo kĩrĩa ũrenda, Ngai no ararekereria mũgate wa o mũthenya, ndũragĩtwo nĩ ng'aragu, no gũteta nĩ kwaingĩra. Ngai nĩ athũrĩte gũteta, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ agĩteta ndarĩ ũndũ onaga mwega. Ona ndũngĩririkana wĩcirie atĩ kana nyũmba ya Ngai kana ndungata ya Ngai kũrĩ ũndũ yaneka mwega ũkahatũka handũ warĩ, kana kũrĩ ihoya yanahoya ũkahatũka mũrimũ-inĩ watũrĩte ũkũgiĩte, ũkanjia gũteta. Thikũ ici rĩ, ona nĩ ehereirwo nĩ Ngai, thikũ ici rĩ, tũramũikia kabirũ, ona ndakoragwo na Ngai, nĩ etukanirie. Ona ndũngĩririkana kana he handũ warĩ na cira, akĩaria kiugo ũkĩhatũka.
Ũndũ ũyũ wa mateta nĩ ũninaga andũ aingĩ. Ũtetaga ũgĩciria ũrĩa ũratetera ndaraigua kana ndaramenya. No Ngai we igũrũ nĩ aiguaga na akamenya. Atĩ twerwo nĩ maandĩko andũ acio nĩ matetire mũno. Na ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai twĩtheme mũno na gũteta. Ta ũrĩa maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, twĩthemage ndeto cia mũhũhũto. Tondũ mateta mahanaine na mũhũhũto. Ũrahũhũta kana ũrahũhũtĩka ndeto ũtacirĩmĩire wega na ũtaciũĩ wega na ũtaracimenya. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũmenyera ũhonokio, nĩ tondũ ũgĩũka thĩinĩ wa gwetherera Ngai, hĩndĩ ĩyo warĩ na hinya mũingĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ na wega mũingĩ, Roho wa Ngai aragia ũkaigua nĩma nĩ igũrũ rĩraria, hinya warekererio nĩ Ngai nĩma ũkaiguaga ũcio nĩ hinya wa Ngai. No nĩ hathire handũ ũkĩmenyera, ũkambia kuga niĩ ona ti kũhoerwo ndahoeirwo atĩ nĩgetha honoke, kana nĩgetha honio, kana nĩgetha cira ũthire. Nĩ igongona rĩrĩa ndarutire mateta. Ndungata cia Ngai reke twĩyeheranie na gũteta, tondũ hĩndĩ ciothe ũgĩteta ndũtetagĩra mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ thutha waku, ndũngĩhota gũtinda ũkĩhũgũra thutha. Mateta matetagwo nĩ gũtetera ũrĩa wĩ mbere yaku, sana ũrĩa ũgũtongoretie, angorwo nĩ mami wanyu, angorwo nĩ mwarimũ, angorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, angorwo nĩ mũnabii, angorwo mũndũ wothe ũrĩa wĩ mbere yaku nĩwe ũtetagĩra. Ũkanjia kuga ai na haha rĩ mũthee ndaratũtwara wega, ai na haha rĩ pastor ndaratũtwara wega. Iteta rĩmwe rĩaku rĩkagwatia andũ aingĩ. Jehova gĩtĩ-inĩ gĩake agacinwo nĩ marakara, akarekereria mwaki wake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũigue ũrĩa mateta marehaga mathĩna moru, nĩgetha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩ mweri ĩmwe kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kerĩ, no tũrona ũrĩa Ngai arathiĩ atũtwarĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa mwaka mwerũ. Nĩ tuona ũhoti wa Ngai ũgĩtũtwara mweri mũgima. Ona rĩu nĩ twambĩrĩria kuona ũrĩa Ngai arathiĩ agĩtũbundithagia. Hĩndĩ ciothe tũkwĩragwo amũkĩra amũkĩra amũkĩra. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ya kuonio ũrĩa ũngĩhota kũrĩithia kana gũtunza kĩrĩa wamũkĩrĩte. Twamũkĩrĩte ũhonokio na tũkamũkĩra thayũ, na tũkamũkĩra gĩkeno, ona tũkamũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ mangĩtũma tũtũre tũcokagĩria Ngai ngatho gũtarĩ na kũng'ung'ua kana gũteta. No nĩ hakinya handũ wanjia kuona ai ũyũ ona harĩa rĩ no magongona ĩgũtũrutithia, no indo twĩkwĩrwo ĩhĩ kanitha ĩrenda kanitha ĩhĩ. Mateta ũkaingĩra harĩ ũmwe, ũcio nake akaingĩra harĩ ũcio ũngĩ. Ndungata cia Ngai, nĩ tondũ nĩ twarokerio ũhoro wa gũteta rũcinĩ rĩ, rekei tũtige gũteta. Naho hau nĩho hathiaga hakamenyera, ũkona atĩrĩrĩ nĩ wamenyera ndungata ya Ngai ũrĩa onaga ta mũhanaine na ta mũigananĩte. Koguo no mũkĩaria maũndũ marĩa mũraria ndũngĩmũmakĩra ona ndũngĩmwĩtigĩra. Ũkĩogogania maũndũ marĩa namo nĩ tondũ nĩ wehokerwo nĩ Ngai akũheage thiri ciaku. Ũkĩogogania ndũngĩigua thĩna ona ndũngĩmaka, tondũ nĩ wanjia kũmũmenyera ũkanjia kuga atĩrĩrĩ hĩ onake rĩ aitĩrĩirio maguta o ta marĩa o ũrĩa ndaitĩrĩirio noguo aitĩrĩirio. Ũkambia kũmenyera. Reke tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũteta, tondũ mateta maya nĩ marehaga mathara. Na marehe mathara, Jehova Ngai arekereria mwaki wake. Mwaki nĩ kũrambia ũrambagia. Mwaki nĩ mũũru ũkĩrĩte mũici, tondũ mũici okaga agaselect o kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩa bata na kĩa goro. No mwaki ũkaga ũkarambia ũgacina
Ginya kindu kiria kenyinyi muno ginya kinya kige thiini wa muci ucio okaga mwaki ucio goko kanina mandiko ni matwira wega rekei tuthie na mbere tuigue ni atia. Muraini wa keri na andu acio magikaira Musa nake Musa agikihoya Jehova naguo mwaki ucio ugituika. Hallelujah. Andu acio mathi gukaira Musa no menye koro no twerie kiria marateta ni Musa maratetera ni tondu wa kuona ni toi maundu maingi twanaigua twanathoma ni tuiguaga ginya sister yake uria maciaranirwo nake sister yake uikarugano kega gake tondu ni athia guikaria mwana ucio eithanjeini athondekete gathanduku karami na gagatura tumarima ni athia guthikiriria kana kau no karahihia wega nigetha ehithaga onake akihitha mwana nigetha kindu kiuru kingitua guka ni ekuhiuha na ihenya guthie guthara mwana ucio gwatini ni toi maundu macio mothe na nikio ginya mwari wa Firaoni hindi ria okire agikuhiriria akigua kana gakirira akikuhiriria akiona kanyamuona akienda guka ucio Miriam niwe wari wa mbere kuria mwari wa muthamaki no wende gucaririe mureri wa mwana. Hallelujah. Koguo rugano rwa Musa ni arui wega na ndagika ya mwisho nowe maracoka makanyitana na Haroni na manyitana na Haroni muru wa nyina makambia kuga kare we waragirio ni Ngai ona ithuĩ nĩkĩ tũtarĩ rĩu kau kana kahonokire ciarerarĩ kendaga gũkuĩra rũĩ-inĩ ona tigane niĩ ndathiaga ngatiga wĩra ngathiĩ gũtinda ndĩgaikarĩtie-rĩ na ona gacoka koyo nĩ mwarĩ wa mũthamaki ngĩoya mami-rĩ ngĩmũtwara muongithagie-rĩ arenda gũthondeka rĩu we nowe ũkĩaragĩrio nĩ Ngai. Ningĩ-rĩ kaĩ atoĩ ithuĩ tũtihikagia ndũrĩrĩ arathire kwĩhikĩria mũndũ arathire kwĩgũrĩra mũtumia wa ndũrĩrĩ. Haleluya. Mĩario mĩingĩ ĩrĩa yaragio nĩ arĩa tũciaranĩirwo ĩkario nginya nĩ arĩa ũratungatĩra tondu aya no marĩ a mbere hĩndĩ ĩrĩa makĩrire bũrũri wa Isiraeli magĩkĩra rũĩ kana iria itune makĩra iria mona ũhoti wa Jehova ũrĩa wĩ thĩinĩ wa igũrũ rĩa Musa mona ũrĩa areka rũthanju akarũigĩrĩra maĩ magatura njĩra. Haleluya. Ono marĩ a mbere nginya kuoya ndarama kũgoca Ngai torĩa na ithuĩ twĩkaga mahinda maingĩ tuona ũhotani ũrĩa Ngai ahotana naguo o ithuĩ etĩkia o ithuĩ tũnyitagĩrĩra wĩra no ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere kuoya ndarama nĩgetha tũgoce Ngai tũkĩonaga wĩra ũrĩa Ngai araruta no hathiĩ hakinya handũ-rĩ haya muona nĩ mũratheka na Musa-rĩ muona nĩ mũratwarana wega-rĩ ũkamenyera maguta ũkamenyera kĩhonoko ũkamenyera nyũmba ya Ngai ũkambia gũteta mateta ndungata cia Ngai marotũraihĩrĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ tondu mateta makorwo hakuhĩ na ithuĩ nĩ mwaki wa Ngai nĩ kũrĩria ndungata ciake na nĩkĩo wonaga ona harĩa tũkĩragwo tũtigakĩarie ũhoro wao nĩ meendete mũno matiendaga ndeto ciao ikĩario tio meendete ona tio magiragia ciario. Jehova nĩwe ũcinagwo nĩ marakara akarekereria mwaki mũndũ ta ndungata ya Ngai nĩ tũgũthiĩ na mbere hau Musa tũkĩiguaga atĩ na nĩ twerwo wega atĩ nĩ akaĩire Jehova akĩmũhoya mwaki ũcio ũkĩhũahũa no kĩhũahũa-rĩ nake no ekũnyitwo nĩ marakara meho manyitaga thĩnjĩri Ngai no tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga na marakara maya-rĩ matiramũnyita nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake marakara maya maramũnyita nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa netwo nĩ Ngai arĩithie
tondu kuri angi mekuona nie ona ni njui kuhoya kumukira wona woko tengeretio woka nyumba-ini ya Ngai wahorera wahona ukauga nie ona ni njui ndeka uguo guoko no fire ndarugama kuhunjia kiugo no kuhunjia uyu muthe ndagatureherere kana uyu mumama ndagatureherere mateta na ndungiteta we wiki tondu ukwambia kwaria na mundu ungi mateta makaiyura bara cikambiriria bara ya ndungata cia Ngai na Jehova Ngai we mwenyewe. Maandiko makoiga atiriri nao andu acio magikaira Musa. Haleluya. Ni wona ona watetera Musa bado tondu Jehova ni worekereirie mwaki ucio uguthi gukaira o muthinjiri Ngai ucio urari uhoro wake ucio ratetera Ngai akaigua ucio nowe uguthie gukaira. Haleluya. Rekei tuhe ndungata cia Ngai gitio iria ihuthiragwo ni Ngai. Tutige kuona ati tondu ni twamenya kunyita Biblia na kwanjia kwaria kiugo ati ni twaiganana. Tutige kuona ati ni ati aitangika kai guthinjari kariki okwambararia moko na iguru na kwihumba kanju na kuga fire na kuga baraka. Haleluya. Ndungata cia Ngai we tondu ni ndirona we niwe uratuma kihunjio giki giuke muthenya wa umuthi na ni uraigua iga mateta kando weyeheranirie na marakara ma Ngai. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 3 naho handu hau hage tuo tabera ni undu mwaki wa Jehova ni wakanire kou thiini wao. Mwaki wa Jehova wakana thiini waku kana thiini wanyu to maandiko matwira ni wakanire thiini wao koguo aria matetaga mari aingi na wakana thiini mwaki ungiakana thiini utumaga nginya mundu innocent utoi ka kwina mateta utoi uria kurathie akaninwo nginya ni mwaki ucio gatamba ugakora nginya ciana citu kuria ciri ugakora nginya ndungata cia Ngai kuria ciri. Rekei tuige mateta kuraihu tucariririe uhoro wa Jehova Ngai uria uhana na uria utari. Tucariririe uhoro wa thamaki wake, tucariririe uhoro wa honokio wake, tumwihoke owe wiki, tuige mateta kuraihu. Haya haha uhoro wa mateta ni uthia ugakora mundu tari mundu agoka agakwira nie ni ndoka ndina thina ndiraigua kiheo giakwa ni kianinirwo yani uroka handu uke wire Ngai ni wega ni gukurehe nyumba yake akuhonie. Nie kuria ndirari ndathinekanirwo yo ni ndahunjagia ngatunywa maiki ni ndainaga waruta mateta kuri urutire woka kurehe kundu wakora gutari na mateta ni urakiona ndungata cia Ngai tondu gacira kau noko tukigeraga ni turakanio tutigane na mateta tondu mwaki wa Ngai ni ukuma iguru. Maandiko makoiga atiriri muraini wa kana nakio kirindi kiria kiaruma nireire nao gikigwatwo ni thuti ya nyama onacio ciana cia Isiraeli igicoka kurira ikiuga atiri tukuheo nyama no turie. Andu aya Ngai ni mateta riu ningi ni manjia nginya kirindi magwatia kirindi riu tukuheo nyama no turie makinyitwo ni thuti ya nyama na tondu maranyitwo ni thuti ya nyama maracario haria mekuera mahiga mahure Musa tiwe uheanaga nyama iheanagwo ni Ngai. Musa ndari mugate wake aheanaga mugate uheanagwo ni Ngai mugate uheanagwo ni Jesu Kristo. Manjia guteta ni mahoerwo mwaki ni wahua
Rĩu ningĩ nĩ manyitwo nĩ thuti ya nyama. Haya rĩu rĩ, na twĩ thĩinĩ wa harĩa Ngai arutagĩra wĩra rĩ, kehũthĩre ũguo bishofu. Hĩndĩ ĩyo mũkorete ofici kana ũkamũkora thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karĩ kĩ kĩratũma niĩ ngaga twĩna ciana ciakwa? Ndĩrenda fici, ndĩrenda kĩna. Haya. Ngai nĩwe ũheanaga nyama. Ti Musa ũheanaga nyama. Rĩu mararia na thimo rĩu rĩ, tũgũkĩheo nyama nũ? Na acio othe nĩ moĩ atĩ Ngai anaringa ciama na nĩ aheanaga, no mena ciũria ndũrĩku. Ke tũthiĩ na mbere tũigue. Mũraini wa gatano, nĩ tũkũririkana ciũngũyũ iria twarĩaga oro ũguo tũhũ kũu Misiri, na marenge ma mĩthemba na mĩthemba, na itũngũrũ cia ndũire, na itũngũrũ iria ndungu, ona itũngũrũ thumu. Haleluya. Tũraririkana nginya kitunguu sumu. Icio tiga rĩu ta rĩu twendagĩrio goro, gĩthi kũgũra kitunguu sumu ona rĩu ndũngĩruga irio na kitunguu sumu. Misiri twacionaga bure, twacionaga raithi, ona ciũngũyũ tuonaga raithi. Ũkanjia kũririkana kũrĩa woimire, ũkanjia kũmenyera ũkauga atĩrĩrĩ, o ũrĩa wokire ũgĩka kũu, ũkĩambia gũteta, ũkambia kwarĩria andũ, ũkĩambia gũtũma maũndũ manjia gũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, ũkĩambia kuona nginya indo cia Ngai ũgaciguĩra thuti, warora gĩtĩ ta gĩkĩ ũgakĩiguĩra thuti, nĩ ũkĩoire na maitho agĩtwara wakĩiga nginya harĩa ũrenda. Tũgũkĩheo nũ? Nũ ũgũtũhe nyama? Haleluya. Na tondũ nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũrarĩrio nĩ ũndũ ũyũ, rekei twĩrute mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkũhota gũikarania na njĩra ya Ngai nĩgetha ũhonokio witũ wage maroro, mwĩto witũ wage maroro, twage kũritũhĩria ndungata cia Ngai mawĩra, tũhũthĩrie ndungata ya Ngai kana ndungata cia Ngai iria ihetwo wĩra nĩ Ngai wĩra. Tondũ ndagĩka ya mũico rĩ, githĩ to tũrakĩona mũndũ gwĩtwo Ayubu, ona athuri aya atatũ moka kũmwarĩrĩra, ona kũmwĩra nĩ ũhĩtĩirie Ngai, ona kũrathiĩ kũthire. Ndagĩka ya mũico merirwo atĩrĩrĩ, ndarorania ũhoro wanyu na ndona gũtirĩ mũndũ mũthingu ta ndungata yakwa Ayubu, ũrĩa arĩ mwĩra mwĩke noguo mũgwĩka. Mũrute indo cia magongona, amũigĩrĩre moko, amũhoere, na ũguo noguo gwathire. Kuoguo ona uma nyũmba ya Ngai ume ũthiĩ ũkiugaga, kũu rĩ, ndona nĩ ngũthĩnĩra. Nĩ ta makoragwo makĩmenya, ngĩona tũbia ũguo, nĩ njĩrirwo kũrĩ ũndũ ũrabatarania, kana nĩ kwanĩrĩirwo kũrĩ ũndũ ũrendekana kanitha. Kũu nĩ ngũthĩnĩra, ta reke ngwĩre, ũngĩkorwo watigire kanitha kũndũ nĩ tondũ wa mateta ma gũtetera ndungata ya Ngai, mwaki wa Ngai woka na ng'aragu ya nyama yoka, tamenya wega no ũrĩcoka kũrĩ we, no we ũrĩkũigĩrĩra guoko nĩgetha mwaki ũcio wa Ngai ũhũahũe na ũkũnyihanyihĩre. Ũguo reke itũtĩye ndungata cia Ngai na tuonage maũndũ marĩa marahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ magĩrĩire, tũtigage o kuona o mahĩtia, tondũ mũndũ wa thĩ onaga o mahĩtia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rĩu ngoro citũ nĩ ikũigua ta ciũrĩtwo nĩ hinya, na gũkũ gũtirĩ kĩndũ onakĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũcũthĩrĩirie tiga o mana maya moiki. Gũkũ rĩ, gũtirĩ kĩndũ, rĩu o manyeni thaa ciothe, gũtirĩ kĩndũ, nyeni ti kĩndũ, mana ti kĩndũ, irio iria ũrarĩa ti kĩndũ,
iembe rĩu ũrenderio raithi hau ti kĩndũ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ onakĩ. Andũ acio no na ithuĩ tũrĩ mahinda-inĩ maya gũtirĩ onakĩ. Rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa? Tũrĩtũragio nĩ irio mũthemba ũmwe. Mana ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Ũyũ mũndũ atũrutire kũrĩa atũrutire oke atũninĩre gũkũ. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, na niĩ ngariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wangĩrire kũrĩa ndarĩ. Nĩ niĩ nderehire na magũrũ makwa nĩ tondũ wa ũrĩa ndatururĩirwo nĩ njĩra. Rĩu nĩ ndacoka kwambia kwaria ngiugaga kũrĩa twerekeirio rĩ. Ona ndũramenya we wokire wĩ wiki. Ndũramenya mũgĩũka na andũ a Ngai wokire wĩ wiki gũtirĩ mũndũ mwarehanire. Gũkũ rĩ gũtirĩ onakĩ. Andũ marĩũkaga makahotanĩrwo magathi magatherema. No ithuĩ ndeciragia kĩgongona gitũ. Kanitha witũ andũ no gũthĩna mateta. Gũkũ gũtirĩ onakĩ. O tũirio tu twanda. Mana moiki. Magĩkaheo mana rĩ. Gwathiĩte atĩa. Githĩ to gũkaĩra makaĩire Ngai mahũtĩte. Ngai akĩmahe mana irio ciake cia na igũrũ. Gũtarĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa itariĩ. Haleluya. Tacokia ngatho nĩ kĩu ũkũrĩ wĩnakĩo. Ihinda rĩrĩ. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho. Na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga. Na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Haleluya. Ũkerwo ũtarĩ irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Mana atĩ no mana moiki. No kũrĩha nyũmba gwiki na kũrĩha school fees gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũrata wa Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ciana i nyũmba. Ahingĩirwo nyũmba akaingatwo ndarĩ nginya mana mau ũraiga no mana moiki. Haleluya. Haleluya. Tũiganĩre na kĩrĩa tũhetwo kĩnini tondũ Ngai nĩerekeire gwĩka maũndũ mangĩ mega. Ngai athiaga na mbere agĩtwaraga andũ, akĩmakĩragia ikĩro, akĩmambatagĩria, akĩrutaga riri andũ riri-inĩ ũyũ, akĩmatwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Kuoguo we wona mana na ti mana ũhandire mũgũnda, we no wĩra waku no kũrogota tu. Nĩwanjia kuga gũtirĩ kĩndũ. Tirĩ onakĩ. Kaĩ tũgũĩ mateta. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ. Verse 7 no rĩrĩ. Mana macio matariĩ ta mbeũ cia mũtĩ ũrĩa wĩtagwo korianda. Na mũhianĩre wamo watariĩ ta bedora. Mũraini wa 8. Nao andũ magacangacangaga. Makamongania. Makamathia na makamathea na ithĩi. Kana makamahũrĩra ndĩrĩ-inĩ na mĩũthĩ. Magacoka kũmaruga na nyũngũ. Makamathondeka mĩgate. Haleluya. Andũ acio magathiĩ magacangacanga makamatha mana. Magoka makamathea na ithĩi kana na ndĩrĩ. Haleluya. Acũcũ aitũ na aguka aitũ na andũ arĩa hau before nĩ tũĩ ndĩrĩ na mĩũthĩ nĩ mbembe iria ciĩkĩragwo hau thĩinĩ. Kĩnyamũ gĩcongetwo wega kĩna kĩmũtĩ gĩgacongwo wega kĩna karima thĩinĩ. Na kĩmũtĩ kĩngĩ nakĩo gĩa kũmonda mbembe icio nĩkĩo gĩtagwo mũthĩ. Na ndĩrĩ nĩwe ĩyo. Andũ aitũ arĩa mũtaramenya mũthĩ na ndĩrĩ nĩkĩ, kuhĩrĩria mũndũ ũcio wana hau before nĩegũkwĩra ndĩrĩ nĩkĩ na nĩegũkwĩra mũthĩ nĩkĩ. Ũgagĩkima magacoka magacithondeka wega, magathondeka mũgate. Haleluya. Na mũcamo wamo watariĩ ta wa maguta ma mũthondekano.
maguta ma muthondekano ni mari cama muno tondu matikoragwo maikarangite nigetha manjie kuruta kihera kiuru. Aria ahau before ni tuwi twaguraga maguta ma ngurunyu, haleluya, ma mbũri-inĩ na ma ng'ombe-inĩ, tukamakaranga, mahihĩka ngarango ikaigwo kando, na ngarango icio no irĩagwo igaikio nyeni igacama ta ina nyama. Maguta macio me ma mũrugano nĩ macamaga wega mũno tondũ ona nĩ twenyũragĩrwo kĩenyũ kĩa ngurunyu tugaikĩrio ũcũrũ-inĩ, ũcũrũ gagĩcama wega tondũ ndũgũtiarĩ cukari, cũrũ ũrekĩrwo gacumbĩ, na ngĩongoro kwanyu gũtirĩ na ngurunyu nĩ igata rĩgekĩrwo mũtu-inĩ wa gĩthĩi, gacũrũ gakakĩhana yerũ gakagĩa cama haleluya. Maguta ma mũthondekano ũguo nĩguo mĩgate ĩno yacamaga, kwoguo mĩgate ĩno yarĩ mĩega na ndĩarĩ na gathĩna. Mĩgate ĩno yacamaga wega torĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa wĩna kĩo warĩa gĩtigũthũkagĩra, mwĩrĩ waku no wagagĩrĩrwo nĩ kĩu wĩna kĩo. No nĩ hakinya handũ wanjia kuga ai gũtirĩ kĩndũ ona kĩ, o mana moiki gũtirĩ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩgĩa irera ũtukũ kũndũ kũrĩa ciana cia Isiraeli ciambĩte hema ciacio mana onamo makarehane narĩo. Haleluya. Irera nĩ ta rĩrĩ ndungata cia Ngai, nĩ torĩa ime ũtukũ ũkĩraga gũtirĩ mbura, no nĩ wakora nyeki nĩ njigũ, mabati nĩ maigũ, gwĩ kũndũ kũngĩ ũrakora nĩ kũigũ. Irera rĩoka rĩa ũtukũ namo mana macio makarehane na irera rĩu. Haleluya. Kwoguo nĩ indo iramenyererwo nĩ Ngai, nĩ indo iragĩrĩra mĩĩrĩ ya ciana cia Isiraeli. No nĩ makinya handũ manjia kuga niĩ itanoka kanitha ĩyo na madonaga mbeca, ndaigaga kabiacara ũguo gagatherema, na nĩ gũtunyana watunyanaga. Rĩu ũrenda ũingĩrie ũbroka wa ũtunyani ũrĩa watunyanaga thĩinĩ wa kanitha, wanjie mateta ũkiugaga gũtirĩ kĩndũ nigetha wanjie kũiya, na maandĩko nĩ matwĩraga ndũkanaiye. Haleluya. Ũndũ ũcio noguo wanjia rĩu kũrehe, nĩkĩo ũrateta ũkiugaga gũtirĩ kĩndũ. Nyama tũkũruta kũ? Ndungata cia Ngai nĩ kũrĩ thuti ya nyama, no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ ithuĩ tũheagwo twĩtagĩrio nyama cia o mũthenya gũtarĩ kũnyota. Tũkũnyota nĩ nyama atĩ twanjie kũria rĩu Githiri tũkũruta kũ nyama tũgũkĩheo nũ? Haleluya. Nĩkĩo twĩtagĩrio nyama cia o mũthenya tondũ nĩ kũrĩ thuti ĩnyitaga andũ nĩgetha manjie gũikia korokoro ndungata cia Ngai, makĩmategaga na maũndũ. Ti ndungata iheanaga nyama, nĩ Ngai ũheanaga nyama. O nĩ gwathĩka mathĩkaga nĩ mawĩra marĩa mathĩtwo nĩ Ngai ũrĩa wamombire. Makaragia kiugo ta matakaria rũciũ, makarekereria kĩrathimo ta matakarekereria rũciũ, makaheanaga ndũmĩrĩri cia Ngai ta matakaheana rũciũ. No nĩ tũmaritũhagĩria rũgendo. Ngai tũiguĩre tha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, twĩ mũraini ũrĩkũ ndungata cia Ngai? 10. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane. Nake Musa akĩigua andũ makĩrĩra, o mũndũ akĩrĩra mũromo-inĩ wa hema yake, o ta ũrĩa nyũmba ciao ciatariĩ. Nake Jehova agĩakanwo nĩ marakara mũno, nake Musa akĩona ũhoro ũcio wĩ mũũru. Haleluya. Musa ona ndarĩ ũndũ aramenya, ta ũrĩa rĩngĩ ũkaga ũgoka ũkaingĩra ũgathiĩ obici ũgakora raini kongo bishofu, niĩ gwakwa gũikarĩte kũhana gũtariĩ kĩrĩro matũ-inĩ ma mũndũ ũmwe,
Ogiagoka kiriro giki gikinenehera Musa makiria ma muno. Akesinwo nake Musa akeigua andu makirira, o mundu akirira muromo-ini wa hema yake, o ta uria nyumba ciao ciatarie. Nake Jehova agekanwo ni marakara muno, nake Musa akiona uhoro ucio wi muru. Ndungata cia Ngai tigukena ikenaga riria uroka kumukaira mwana ni aingitirwo ni hingiirwo nyumba na ndari na uwezo wa gwika uguo. Uhoro ucio ni wonagwo wi muru ni ndungata cia Ngai. Kiriro kia andu aria mararithia ni gikoragwo gikiritu muno, nake riu andu maroka makarira, we akaigua kiriro kiu, na akaigua kiriro kiu ndari no ndungi. Riu ni kwanjia gwiciria Ngai gwika atia, ni igongona ririku nguruta nigetha kiriro giki gikinye muico, ni atia gwika nigetha andu aya Ngai umaiguire tha. Andu mararakarira Musa, nake Musa ararakarira Ngai. Tarorei uria wira wa Ngai uthire wanangikite ni tondu wa ithue ndungata cia Ngai kurituhiria ndungata cia Ngai mawira. Hallelujah. Na ndiko magathie na mbere makoiga atiriri, Musa akira Jehova atiri, niki gitumite unjike uru nie ndungata yaku? Niki gitumite njage gwitikirika niwe, kuona ati ni unjigireire murigo uyu munene u wa kurora andu aya othe? Umenye riria watwara mateta, riria watwara kiriro kiingiha, mateta maingiha, mwaki wa Ngai wathie na mbere, ndungata ya Ngai ndakoragwo ati estarehe gwake. No gutwira turute weri araria nguku na ng'ombe na mburi na thamaki, na ithue haha no mana manyeni matheri, ati no mugate na thiagi. Hindi ria kiriro kiiyurite thiini wa kanitha, gutiri andu makoragwo na murigo muritu ta aria metagwo ndungata cia Ngai, tondu woiguaga thimu ukambia kuhahuka. Riu ucio nake nikieka utuku. Riu ningi ni atia gwagithie thimu ta 10 waga kuoerwo thimu, onake ararigwo riu to cio kanira hamwe ri niri kungua na niri kungu reject. Hallelujah. Ndungata cia Ngai ni ire mirigo miritu, na nikio turathwo ni roho wa Ngai rucini rwa umuthi tumahoyagire, tutikagage kumaririkana ni tondu wa mawira maritu maria mahetwo ni Ngai, nigetha ona matigacinwo ni marakara. Ndungata ni arakara. 12. Kayari nie ndagitumire andu aya othe mageo mahu ni manyina mao, kana hihi ni nie ndakimaciarire ati nikio unjirite u kuwa andu aya mekirite githuri-ini giaku, o ta uria mureri wa kana akuaga rukenge, niguo ndimakinyie bururi uria werire maithe mao na mwihitwa ati ni ukamahe. Ndungata ya Ngai irakarire. Riu ona ni anjirie kwariria Jehova ruturiko. Jehova, kare ni ndageire ndageithirie andu aya othe mahu, ni nie ndamaciarire? Onawe ni woka muno Jehova. Riu mararaniria nake tondu nake akinyite muthia ruthingo-ini, tore Hezekia akinyire ruthingo-ini erwo ni egukua. Nie tini ndamageire mahu ati nikio wanjirire ndure nguite andu aya, na we wakinyire hau we na ndirakuona we. Ukigua tiga no haria utangiuria kana niwe wamageithirie mahu kana ukimaciarithia. Ukikunja mburi na rwa ugitiga kanitha we ukitigania roru rwa Ngai ugicoka na thutha ni tondu wa kurituhirwo ni rugendo. Ta ukira warahuke wihurahure. Mundu wa Ngai mundu ndaturaga thi, ukira wihurahure rukungu kana ndoro, ambiriria rugendo thie na mbere, tondu wetirwo ni wetirwo, wekirirwo kindu thiini waku ni wekirirwo. Hinya uria waheirwo ni Ngai uri onaguo, tu ukira utungatire Ngai umuthi kuri muthenya, na ndirakwariria ni ndirakeigua guo. Musa ni akinyire hau na akiuria Jehova, kare nie nie tini ndaigire mageo mahu, ona tini ndamaciarire.
koguo ndungata cia Ngai nacio nĩ ikinyaga nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ acirika cigakinya handũ rĩu igathiĩ gũteta mbere-inĩ ya Ngai ikĩũragia Ngai. Rĩu ona mateta maya nĩ makĩra gũkĩra ma andũ arĩa marateta makenda nyama makanyitwo nĩ thuti makaririkana itũngũrũ cia thumu makaririkana itũngũrũ ndungu marenge tũrĩa twĩkonjete ũũ marenge marĩa mariĩ ma ngirini ona marĩa mangĩ. Nake mũndũ wa Ngai rĩu agĩkinya kona Jehova karĩ niĩ niĩ ti niĩ haha ona hatirĩ kana gakwa na kamwe ona hatirĩ mwarĩ wa maitũ haha kana mũrũ wa maitũ rũru rũrũ waheire rĩ atĩ nĩgetha ndũre nguĩte mĩrigo yao gĩthũri-inĩ gĩakwa. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ 13 kaĩ ngũkĩruta nyama kũ cia kũhe andũ aya othe? Ngũruta kũ? Ona ciakwa nĩ ndĩrona na harĩ ona ngiramu igana rĩmwe kanyama kaigana kana ka magana merĩ ona nĩ ndĩrakona. Ngũrutĩra andũ aya nyama kũ Ngai? Aca onawe Jehova haha ndũrageria ndũreka wega. Na nĩ ithuĩ tũratũma acirika nĩo maratũma mũthĩnjĩri Ngai makinyanie na Ngai haha. Kei tũmenyerere athĩnjĩri arĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũndũ marandĩrĩra makiugaga atĩrĩ tũhe nyama tũrĩe. Mama ona mangĩrũgĩrĩra Musa mamũtambure rĩ ona kana mathiĩ gwake rĩngĩ tũgũkũ tũrĩa arĩithĩtie rĩ ona nyama icio ingĩrĩo nĩ andũ aigana. Ona Musa we mwenye mangiuga nĩ mekũmũrĩa atuĩke nyama rĩ angĩhonia andũ aigana ngũmarutĩra kũ? Ndingĩhota gũkirĩrĩria ũhoro wa andũ aya othe ndĩ nyiki nĩ ũndũ mahana ta mũrigo nditikĩte ũkangĩra. Na kũngĩkorwo ũguo nĩguo ũkũnjĩka rĩ kiumania na kũnjũraga njehere ndagũthaitha. Nĩ amenya haha atĩ athaitha Ngai nyumania na kũnjũraga ndagũthaitha. Ũcio Jona ũngĩ ngũrakara ndenda gũkua ngue. Ngai niĩ ndĩrakĩmenyaga ona ndarega gũthiĩ ona ndathiĩ no ũrandutithia wĩra wa wana wa tũhũ tondũ andũ acio no ũkũmaiguĩra tha tondũ Jona athiĩ agera njĩra ĩrĩa agereire ya kĩũngũ nĩ tũĩ rũgano rũu athiĩ akinya kũrĩa mũthamaki akĩanĩrĩra maũndũ macio mothe makĩhinga nginya mahiũ Ngai akĩmaiguĩra tha akĩhonokia itũũra rĩu. Niĩ ngũrakara ndenda gũkua ngue. Ũyũ Jona ũngĩ brother Moses Jona brother ya Moses ndagũthaitha njũraga niĩ ndingĩhota njeheria kaba nguĩte tondũ ndakua ndathiĩ ũkiri-inĩ rĩ niĩ matirĩngiaga. Ndungata cia Ngai mũtikanoge Ngai ena matigari make marĩa marĩ mũnyitagĩrĩra tigai kũnoga no ekwarahũra andũ angĩ mena ngoro njega ya kũmũnyitĩrĩra ya kũhota kũhũthia wĩra wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩ kũngĩkorwo nĩ ũguo ũkũnjĩka rĩ kiumania na kũnjũraga njehere ndagũthaitha. Ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe nĩgetha ndige kuona ngĩrĩa thĩna ũyũ ndĩ naguo. Ke njĩtĩkĩrĩke ndige kuona thĩna ũyũ. Niĩ ona kaba rĩrĩa ndarĩithagia ũrĩithio wa Jethiro thĩna ũyũ nĩ ũnenehire mũno Ngai. Niĩ kaba narĩ korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũnjũrage. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ cokanĩrĩria athuri 70 a Isiraeli moke harĩ niĩ o arĩa ũkũmenya wega atĩ nĩo athuri thĩinĩ wao na ningĩ no anene ao ũmatware hema-inĩ ya gũtũnganwo makarũgame ho mwĩnao niĩ na niĩ njikũrũke njũke njarĩrie nawe ho na njoke ngae hinya ũmwe wa roho ũrĩa ũrĩ naguo ndĩmahe nao matuĩke akui a mũrigo ũcio mũritũ.
koguo tiga gukua ngoro no tige kunoga. Jehova Ngai ni aroka akwamurire athuri roho waku umwe ugayo wa hinya ucio winaguo maguteithagie murigo tige kurituha. Wakurora andu aya mwe hamwe nao nigetha utige kukua we wiki. Ninge era andu atiri wetheriei mukehariria muthenya wa rucio muheo nyama ni undu muririte mukiiguagwo ni Jehova mukauga atiri tukuheo nyama no turie ni undu ri maundu maitu mari mega hindi ria twari Misiri tondu ucio Jehova ni ekumuhe nyama na ni mukuria. Hindi ria ni itokite guku ri maundu makwa mari mega ni andia thina go ndirathina. Iguai mateta. Hallelujah. Na itina riri mutigo siria muthenya umwe kana eri kana etano kana 10 kana 20. Hey. No muguciria mweri mugima o ginya imume na manihuru imonyikie na gugutweka uguo ni undu ni muregete Jehova uria wi hamwe na inywe mukamumena mukarira mukiiguagwo niwe mukoiga atiri twakiumire bururi wa Misiri niki. Nake Musa agicokia atiri andu aya twi nao ni 600,000 mekuhota gwitwara na maguru nawe ugite atiri ngumahe nyama macirie mweri mugima. He riu ri ni ndoru cia mburi na cia ng'ombe megugithinjirwo hihi niguo imaigane kana ni ciongo ciothe cia iria riria inene mekunganirio niguo imaigane. He onawe mundu uyu gwitwa Elisha aigire he ati waiga kibaba ke rucio gigakorwo gikiuma u ona Jehova agigiturikania ndirica cia iguru ri undu ucio no uhanike. He undu ucio ndungihanika ona ndirica cia iguru ingihingurwo gutiri undu ta ucio ungihanika ati eva ngima rucio ruci-ini yume ki mai mandutura no muthi ni gukua turakua andu mararogotwo ni ng'aragu. Ona Ngai angigiturikia ndirica cia matu-ini ni wona uria guthiaga. Hallelujah. Uguo niguo guthiaga kuri ona andu mari na nganja na Ngai ginya ndungata ya Ngai Musa ari ona nganja na Ngai na no aroria ni cionguyu iria igima cigugitegwo makineo ni ng'ombe. Ona haria Ngai ukiugite thiini wa Thaburi 50 ri ati kirima-ini giaku kwina ngiri na ngiri cia ndegwa ungienda nyama ndungira mundu ni urenda nyama no kunyita imwe gathinja. Ona icio kiuga ciaku cikirima iguru Ngai ri no cihoni andu aya twi muraini uriku ndungata cia Ngai. 23 Thengio Ngai amurathime. Nake Jehova akiuria Musa atiri anga hinya wa guoko kwa Jehova ni ukinyihite. Guoko kwa Jehova kwihinya ti kuonju ni kuhonokanagia magerio-ini. Oya Ngai oya nama oya ni ukuheo oya teguthangania witheretie. Hallelujah. Nake Jehova akiuria Musa atiri anga hinya wa guoko kwa Jehova ni ukinyihite. Guku no ciuria Jehova aroria ciuria Musa akoria ciuria andu makoria ciuria. Oi riu ni ugukiona kana kiugo kiria ngwirite ni gikahingio kana gitikahingio. 24 Nake Musa akiuma nja
akihe andu uhoro uria waritio ni Jehova, agigithura athuri 70 thiini wa andu acio mongane hariwe, agikimarugamia marigicĩirie hema iyo. Jehova agigiikuruka ari thiini wa itu, akiaria nake, akigaya hinya umwe wa roho uria ari naguo, akiuhe athuri acio 70, na gugikinya atiri ati hinya ucio wa roho wake wagia hamwe nao, makiratha mohoro, no matiacokire gwika uguo hindi ingi. Hindi ingi na riri ni hatigarire andu eri maikarite kiraro-ini, na umwe etagwo Elidadi na uria ungi Medadi. Niguo hinya ucio wa roho wa Musa ukigia, naguo hinya ucio wa roho wa Musa ukigia nao mari o gikundi-ini kia acio mandikitwo, no riri matiathiete hema-ini iyo. Nao andu acio makiratha mohoro maikarite oro kuu kiraro-ini. Hagigiteng'era mwanake umwe akira Musa atiri, Elidadi na Medadi ni mararatha mohoro mari o kuu kiraro-ini. Nake Joshua wa Nuni uria watungatagira Musa gwata riria ari munyinyi agicokia uhoro akiuga atiri, mwathani wakwa Musa makanie. Nake Musa akimwira atiri, kai ugukimaiguira uru ni undu wakwa? Niiri ndenda makiria koro andu othe a Jehova ni anabii, na mahe hinya wa roho wake. Nake Musa mari na athuri acio a Israeli magicoka kimamo-ini. Wathoma hau kianda ni ukuigua uria macokire kuheo nyama icio, na nitwakani uhoro wa guteta mwaka-ini uyu, tuhe ndungata cia Ngai kihuruko gia thayo, tutige kumarituhiria mirigo, tondu onao tio mangienda. We tiwe ungienda andu aria uratungatira ati makoro no kumoca maramoca. Na no uririkane maandiko wega thiini wa ibuku ria Korinitho, hindi ria Paulo aragiria andu a kanitha wa Korintho akameraga, riria murathigia thi mukamba kuriaga kwanyu micii, tondu maundu macio maguthie gukorokera mugate thiini wa nyumba ya Ngai nimo matumaga andu aingi mamoce. Kwoguo ukoroku no tondu mwena mateta ugagutindikiriria, na tiwe ukwirire ukoroke, tiwe ukwirire utindirire, tiwe ukwirire utete, maundu mau ugatuma marehe gathina, ukagia no mocu. Wagia no mocu ukambia gukirira ndungata, maundu maga guthie wega ukambia kuona ai ni uyu ni ona riria ndatoire kwa ng'ania ri, riu ni uriganirwo ni kwa Jehova. Ni riria ndatoire kwa ng'ania ri, ona ndiari u ni ndari na mbeca cia thereraga utigari ndokire guku. Rekei tutige mateta, na nitukuona wira uria Ngai witu eguturutira. Thengio ndungata cia Ngai ni guthikiriria kiugo kia Ngai. Ni njui kuri mundu waririo ni uhoro ucio, ona ithue enyewe no twamenya uhoro wa kunegena na wa mateta tuige kuraihu, tondu Ngai ni arenda gututwara kuraihu. Tithue turitetaga tukiuga kiria turenda, maundu mau ni marirehaga. Maandiko thiini wa Mathayo 6 ni moigaga, abai mucarie uthamaki wa Ngai mbere, namo maundu macio mangi ni ari mukiragiriria. Nioi ni mufataragio ni kuria, nioi ni mufataragio ni kunywa, na nioi ni mufataragio ni gia kwihumba na kia kufatara. Abai mucarie uthamaki wa Ngai mbere. Ngai amurathime. Tugithie na mbere na mahoya, Ngai amwike maundu mega na mautugi. Tugithie na mbere. Ngai mwene hinya wothe, igongona kia mucii wa matu-ini, nitwanyiha muno ruci-ini rwega Ngai twi kigongona-ini giaku Baba. Ngai witu ni tondu ni urokire ona gutwarahura ruci-ini rwega Ngai,
nĩ ũraire ũtũgitĩrĩte ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Ũtukũ ũrĩa ũkoragwo na mahuũkania maingĩ Ngai witũ. Ngai witũ watũgitĩra ona kũrĩ mĩrimũ ya mĩmitũko, Ngai witũ ũrĩa yonekaga ũtukũ rĩrĩa twĩ toro Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Baba mwega na mũtugi. Ngai witũ nĩ tũkuonete wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera Ngai witũ ona mweri ũyũ twambĩrĩria wa mweri wa ĩrĩ Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ona rĩu Ngai witũ no tũrahoya thiĩ hamwe na gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai mũnene. Nĩ tũkuonete Ngai witũ ona kĩgongona-inĩ. Nĩ tũkuonete mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, ũgĩtwĩkĩra maũndũ mega na manene, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩkĩo tũragĩkwĩra nĩ wega, nĩkĩo nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩaku Ngai witũ na gũkwambararia, nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa tuonete manene Ngai witũ. Ngai witũ nĩ ũtũhithĩte kwĩ mĩrimũ Ngai witũ, nĩ ũtũmenyereire hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani, ona twakorwo ũgitĩrĩte kĩgongona gĩaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ weire gũkũ itũũra rĩa Njatha-inĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ tuokire amwe aitũ Ngai witũ tũtang'eretio nĩ maũndũ matiganĩte Ngai, nĩ tuokire tũhũmahũmĩte Mwathani, no hĩndĩ ĩrĩa tuokire tũkĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ rĩ, nĩ tũkuonete mũthamaki wa thamaki, twĩna ũira tũnua-inĩ twitũ Ngai witũ, ũrĩa Ngai witũ ũtwĩkĩire. Kwĩna andũ mokĩte marĩ arwaru Ngai witũ na nĩ tuonete nĩ mahonetie mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ tũkĩonete ũtugi waku mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mwene hinya wothe, Ngai watha na Ngai mũtugi. Ngai witũ arĩa matunyĩte indo ciao Ngai mũnene wa ita, nĩ tuonete nĩ mwacokeirie Ngai, twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo nĩ tũkĩrokire Ngai witũ, si kambeini tũrokire kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, no kambeini ĩrĩa twĩnayo Ngai witũ nĩ ya kuga wĩ Ngai mũnene wa nene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwene hinya wothe. Jehova mũnene wa ita, nĩ tũragĩgwĩta ona nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa ũtũhete mahinda maya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũrĩa wĩhokeire mũthĩgi Ngai wa Ngai ciothe, arĩwe Archbishop John Githiri Ngai. Nĩ twakũhoya Ngai witũ ũtũũre ũmũmenyereire, ũtũũre ũmwĩkĩte maũndũ mega na motugi Ngai witũ, tũũre ũmũrũmũrĩrĩire mbara ciake Ngai witũ, tũũre ũmũthikĩire ona marima marĩa angĩkorwo akĩenjerwo nĩ thũ Ngai witũ, tũũre ũmũmenyereire hamwe na njiarwa ciake Ngai witũ, ona indo ciake na maũndũ make Ngai witũ. Ngai witũ tũũre ũmũterebete Ngai, nĩ tũĩ ũtungata Ngai witũ ti mũhũthũ, no ningĩ nĩ ũhũthagia Ngai witũ kũrĩ andũ aku arĩa wendete Ngai, tũũre ũmũhete thayũ Ngai witũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ nĩguo twamũhoera rũci-inĩ rwega mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nawe koguo ngumo na ũgoci no cirĩtuĩkaga cia gũgũcokerera mũthamaki mwega. Ngai witũ ona Pastor Rucii Mwathani, nĩ ũmũĩ Ngai witũ onake tũũre ũmũririkanĩte Ngai, tũũre ũmwĩkĩte maũndũ mega na maũtugi kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũũre ũmũririkanĩte hamwe na bamĩrĩ ciake Ngai, ona ndungata iria ingĩ Ngai witũ ciĩ rungu rwake Ngai, tũũre ũmaririkanĩte no mekĩte wega, nĩ tondũ wĩ Ngai na irathimo ciaku Ngai witũ nĩ nyingĩ. Jehova mũnene wa anene, kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ kĩrĩ na athuri Ngai witũ arĩa arĩ itugĩ cia kĩgongona Mwathani, tũũre ũmaririkanĩte ũmekĩte wega Mwathani. Reke Ngai witũ ũtuĩkage riumagarĩro rĩao Ngai, arĩa matarĩ wĩra Ngai witũ mahe wĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nyũmba yaku nĩ ĩrabatara indo cia gũtungata nyũmba yaku Ngai witũ, o ta ũrĩa nyũmba citũ Mwathani ciĩna mabataro noguo na nyũmba yaku ĩkoragwo na mabataro Mwathani. Tuĩka wa kũmeka wega Ngai witũ na makiumagara Ngai witũ kũmatha, reke ithe witũ macokage na kĩrĩa mathire gwetha Ngai witũ. Ririkane atumia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, kũrĩ ona atumia a ndigwa Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona athuri Ngai, meke wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe mũthuri wao Ngai,
Marikana hamwe na ciana cia Ngai witũ no mahingagĩrie ũrĩa marenda nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai mũtui. Ngai witũ ona anake Ngai witũ arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ tuĩka wa kũmeka wega Ngai witũ, tuĩka wa kũmaririkana Ngai. Airĩtu ona ciana nini Ngai witũ tũkũmatega ona kũrĩ we kĩgongona kĩama. Ngai witũ we nĩwe ũmoĩ meke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũhoyagwo akaigua Ngai witũ. Nĩkĩo Ngai witũ ĩtũrakĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũkarĩtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ kũrĩ andũ megũka na mũrango ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, Ngai witũ mena maũndũ matiganĩte, Ngai witũ tuĩka wa kũmaririkana, Ngai witũ tuĩka wa kũmahingĩria ũrĩa mũndũ angĩkorwo erirĩirie Ngai, ũrĩa ũgũka nyamarũkĩte Ngai witũ tuĩka wa kũnyamũmarũra Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩwe nyamarũranaga Ngai. Na weka ũguo Ngai witũ uma na ũgoci na gĩtĩo mũthamaki wa thamaki no igũtuĩka cia gũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa nĩ ihoru. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ ndũĩrĩire njambĩrĩ ũrũme. Aya ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ ndũmĩrĩire njambĩrĩ ũrũme. Ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Amen. Papa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũragũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki othe, ona nĩ tũrakwambararia kĩgongona kĩama tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega Ngai, we ndũngĩringanithio na kĩndũ ona kĩmwe mũthamaki mwega Jehova Ngai. Rũci-inĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbara iria ũrũĩte mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũrutĩire hĩndĩ ĩrĩa tũgũkomete ona tũkerigwo mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte na hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete Jehova Ngai. No nĩ ndĩratĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki othe nĩ tondũ twĩraga thĩinĩ wa thaburia atĩ we ndũkomaga mũthamaki wa thamaki Ngai, ona ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro kĩgongona kĩama. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe mũtorori kĩgongona kĩama, we nĩwe mũthamaki wa thamaki ũroraga andũ aku hĩndĩ ĩrĩa makomete mũthamaki wa thamaki othe Ngai. We nĩwe ũrũaga mbara citũ mũthamaki wa thamaki hĩndĩ ĩrĩa twĩrigĩtwo mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ tũkomaga tũrĩ arũaru kĩgongona tũgokĩra tũrĩ ahonu mũthamaki wa thamaki othe. Nĩ tũkomaga twĩna mĩnoga mĩingĩ mũthamaki mwega na tũgokĩra mũthamaki mwega Ngai tũhurũkĩte Jehova Ngai. Nĩ tũramenya mũthamaki he wĩra tũrutagĩra kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa tũkomete na tũkerigwo Jehova Ngai. Nĩ tondũ we ndũrĩ wakorwo ũtarĩ wĩra ona mũthenya ona ũmwe Jehova Ngai.
twaguteya muno wewe Ngai muthamaki wa thamaki twakwambararia muno muthamaki wa thamaki twateya ritwa riaku muthamaki wa thamaki othe we niwe murui wa mbara uria munene muthamaki wa thamaki nduri wahotwo muthamaki wa thamaki kana ugacoka na thutha muthamaki wa thamaki gutiri undu muthamaki wa thamaki ukurigaga kana ugakurigarira muthamaki wa thamaki othe gutiri undu kumaga na thutha muthamaki wa thamaki othe Jehova kuria kuriku muno niwe wathanaga muthamaki wa thamaki othe ona kuria gutugirite muno muthamaki wa thamaki othe we niwe Ngai Jehova Ngai abarara muno thiini wa miturire itu muthamaki wa thamaki tugira muno thiini wa miturire itu muthamaki wa thamaki othe nindaguteya ruci-ini ruru umuthi nindambararia ritwa riaku we uturaga haria hatheru muno muthamaki wa thamaki nindateya ritwa riaku we utari muthamaki ucuke muthamaki wa thamaki amukira ugoci wothe ona gitio giothe muthamaki wa thamaki mbere yaku gutire gwakirwo kigongona kiama na giothingu mbere yaku muthamaki wa thamaki gutura kigoco muthamaki wa thamaki uturaga thathayagio ni makerubi na masherafi muthamaki mwega araika maturaga muthamaki matutete ritwa riaku Ngai we waguteo ti theru kigongona kiama hakika wewe ni Mungu gutire tawe Jehova Ngai nitwakugoca ruci-ini ruru umuthi ni wega ni tondu wa kiugo giaku kiria watwariria nakio muthenya wa umuthi Ngai ni wega muthamaki ni tondu we ndwaragia toturaga ta bururi wa nduma Jehova Ngai waragia ta Ngai muthamaki wa thamaki othe Ngai watua gwika wikaga ta Ngai kigongona kiama watua kwaria waragia ta Ngai muthamaki wa thamaki othe muthenya wa umuthi ni wonete mateta thiini witu muthamaki Ngai ni wonete muthamaki mwega ngoro citu muthamaki wa thamaki othe itari na kuiganira Ngai ni wonete muthamaki mwega kwaga kwihokeka muthamaki wa thamaki othe Jehova kigongona kiama na giothingu twahera twi mbere yaku muthamaki wa thamaki othe kuria twanateta muthamaki wa thamaki othe Ngai kuria twanaigua thuti muthamaki wa thamaki othe Ngai kuria twanakorokera kigongona kiama na giothingu kuria tutarugamire ta kiugo giaku muthamaki wa thamaki othe Ngai kuria tutatambũrire muthamaki wa thamaki ati wi Ngai muthamaki mwega kuria watwariganĩirwo kuria waturutite muthamaki wa thamaki kuria tuoire neema yaku muthamaki mwega tari yatuhu muthamaki mwega ruci-ini ruru umuthi muthamaki mwega kuria twambararirie tunua twitu muthamaki mwega Ngai tukinyururia muthamaki wa thamaki wira uria uturutĩire kigongona kiama twahera twi mbere yaku ruci-ini ruru umuthi Ngai tutire no tiganu na ciana cia Isiraeli muthamaki wa thamaki aria muthamaki mwega matano no nene waku muthamaki mwega Ngai aria macokire kuria mekuruta kunyama muthamaki mwega Ngai aya macokire kuria no kumahe muthamaki mwega o riria mamenyaga ati we niwe uheanaga muthamaki mwega makiuria muthamaki no Jehova kumahe muthamaki mwega kigongona kiamona ithuĩ noguo tuhana Jehova Ngai nituragia no gututeithia muthamaki wa thamaki othe Ngai hindi ria tui wega tu ati niwe uteithio witu muthamaki twanarongoreria andu matuteithie muthamaki tugaconoka Ngai ruci-ini ruru umuthi ni tondu we wi Ngai Jehova Ngai na nduri wara metha yaku na itheru kigongona kiama na giothingu ni ithuĩ wonire muthamaki mwega Ngai wa Ngai ciothe ona ni ithuĩ wariria na kiugo giki giaku turi na aria maratwirorera Ngai twahera muno muthamaki wa thamaki othe muthamaki mwega Ngai turi hamwe na aria matwiroreire muthamaki wa thamaki othe Ngai twahera muno kigongona kiama na giothingu tutiri oyaga utugi waku tari wa itheru kigongona kiama ni tondu we nduri wagi itheru kigongona kiama na ni uthuire Jehova Ngai nduhana ta ithuĩ muthamaki wa thamaki othe Ngai ona ndwaragia ta ithuĩ muthamaki wa thamaki othe Ngai nduturaga ta
guca ithue kigongona kiama na gio thingo ithue tumbitwo na ndoro muthamaki wa thamaki othe Ngai nowe gutire mundu wa kumbire muthamaki wa thamaki othe Ngai ona gutire mundu kiambiriria giaku ona kirikiriro giaku Jehova ni tondu wewe Ngai muthamaki wa thamaki othe ruci-ini ruru umuthe muthamaki mwega tonua twito tungira kihura ngatho mbere yaku Jehova Ngai tungira gitia muthamaki mwega Jehova nene waku Ngai gutari ona kuri muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai we gutura we Ngai na nduri hindi ugacenjia Jehova gukuitwo na guturitwo Jehova Ngai wewe Ngai muthamaki wa thamaki kurwaritwo na kuhonetwo we gutura we Ngai Nitwagutea muno muthamaki mwega nitwagutea kigongona kiama nitwakwambararia muthamaki wa thamaki nitwakwira ni wega ni mario twikiire Ngai nitwakwira ni wega ni tondu wa kiria tutari Ngai nitwakwira ni wega ni tondu wa kiria twina kio Ngai niwe muthamaki mwega witikiritie muthamaki mwega kigongona kiama tukinye haha Jehova tungirehokire hinya witu tutingirakinyire haha tungirehokire ugi witu tutingirakinyire haha Jehova tungirehokire muthamaki mwega aria matureraga tutingirakinyire haha Ngai niwe wiki muthamaki wa thamaki hamukira ugoci wothe Jehova hamukira ugoci wothe ni ciana citu hamukira ugoci wothe ni athuri aitu Ngai hamukira ugoci wothe ni bururi witu Ngai wewe Ngai muthamaki ruci-ini ruru umuthe muthamaki mwega twaneana bururi wa Kenya moko-ini maku Ngai moko maria mena hinya na moko maria mena uhoti Ngai muthenya wa umuthe muthamaki wa thamaki othe tureta ritwa riaku muthamaki mwega ona hinya waku muthamaki mwega iguru ria bururi uyu muthamaki wa thamaki othe Ngai muthamaki wa thamaki othe Jehova itikira gutuiguira tha muthamaki mwega kuria tutaikarite ta kiugo giaku na ta wendi waku Ngai twahera muthamaki mwega na twarugama ithenya-ini Ngai tukihera muthamaki mwega ni tondu wa bururi Ngai tugikuria muthamaki mwega tuiguire tha Jehova Ngai ni ithue muthamaki mwega twagite gutia kiugo giaku Ngai muthenya wa umuthe muthamaki wa thamaki othe ni tondu wa kigongona kiria githiini wa bururi wa Kenya gitanitio na ritwa riaku Ngai itikira gutuiguira muthamaki wa thamaki othe itikira guturathima muthamaki wa thamaki othe Ngai ruci-ini ruru umuthe muthamaki mwega Ngai twaria hinya waku muthamaki mwega Ngai kigongona kiama kuma miene na yumaga huho Ngai kigongona kiama twaria hinya waku Ngai naguo hinya wothe muthamaki wa thamaki othe Ngai uruaga muthamaki mwega na ukagirira wira waku Jehova ruci-ini ruru umuthe muthamaki mwega twauharurukia kigongona kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugitumira maandiko maria me Thaburi 68 muthamaki mwega maria maigaga muthamaki wa mbarare na ciotho ciaku yaragane ruci-ini ruru umuthe muthamaki mwega Ngai unapoinuka mfalme wa wafalme na maadui zako wakasabaratika mfalme wa wafalme utakapopigana mfalme wa amani na maadui zako wakashindwa mfalme wa amani muthamaki wa thamaki othe Ngai haria mabararagia muthamaki wa thamaki othe Ngai magongona mawaganu Jehova Ngai haria mabararagia muthamaki mwega Ngai wendi wao kigongona kiama na nigetha tuthamakire twita Kenya muthamaki mwega wendi wao muthamaki mwega Ngai niguo turaharurukia muthamaki wa thamaki othe Ngai tukaurangiriria kigongona kiama na tukaurangiriria ringi muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turambararia wendi waku riu muthamaki mwega turambararia ritwa riaku riu muthamaki mwega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki othe theria muthamaki mwega Ngai ya bururi uyu Jehova Ngai kuria muthamaki mwega Ngai kwaritio muthamaki mwega Ngai itikira gutheria mĩario ĩrĩa tũraga rĩera-inĩ Ngai mĩario yothe muthamaki mwega ĩtagũteithagia Jehova Ngai na
na mĩario yothe rũgamaga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagwetwo Jehova Ngai ĩtarĩ ya gũgũteithia kĩgongona kĩama ĩtĩkĩra kũmĩeheria mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega nacio ndundu ciothe Ngai cicemanagia nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai nĩgetha ciũthũkie na ciwanange Jehova Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Isaiah 57:17 Ngai nĩkĩo twaria mũthamaki mwega Ngai atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũthamaki mwega Ngai ũngĩharĩria igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra waguo mũthamaki mwega Jehova kĩgongona kĩama na gĩo thingu rũa nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai kũrĩa ũhinyĩrĩirio mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra kũrũa mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa andũ aku mahinyĩrĩirio mũthamaki kũrĩa ndungata ciaku ihinyĩrĩirio Jehova na mĩrimũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai na kũrigwo kĩgongona kĩama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we wĩ hinya ĩtĩkĩra kũingĩrĩra haro ĩno mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia mũno mũthamaki nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũtũiguaga Ngai nĩ tondũ twagwĩta nĩ wĩkaga Ngai twanacemania tũgetana nĩ tondũ wa bũrũri nawe ũgĩka mũthamaki wa thamaki ĩthiwe mũthamaki mwega ũratũhonokirie Ngai ĩgithĩ tiwe mũthamaki mwega ũratũrũgamirie Ngai ĩgithĩ tiwe ũtũtũragia mũthamaki mwega gatagatĩ ka mawaganu na nduma yothe mũthamaki nĩ twagũtĩa wewe Ngai mũthamaki rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega na warĩ othe mũthamaki mwega meroragĩra mũthamaki mwega Ngai mahinyĩrĩirio mũthamaki ona arĩa maratũbuata ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai me itanda-inĩ cia ruo mũthamaki mwega acio marwarĩte rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthamaki mwega kĩrĩa kiugaga kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku mũthamaki atĩ nĩ tũrĩhonaga mũthamaki mwega megwatĩrĩo ũhonio wao ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai ĩtĩkĩra mũthamaki Jehova Ngai moe ibare ciao na metware rĩngĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo acio mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ Jehova Ngai nĩ maige rĩu nĩ ahonu mũthamaki mwega acio mũthamaki mwega Jehova Ngai mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre Jehova magakinya mũico Jehova nĩo tũrathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ acio mararigĩrĩrwo nĩ ũrĩa gũgũikara Jehova Ngai nĩ mamenye atĩ Jehova nĩwe wĩgĩtĩire na nĩwe ũrathana rĩu ona tene tondũ nĩwe Ngai nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega ona nĩ tondũ wacio marigĩrĩirwo na makaigua makinyĩte mũico Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa hinya mũthamaki nĩ twagũtĩa wĩ mwĩhokeku na we wĩ Ngai nĩwe wĩkĩranaga hinya mũthamaki mwega wanatwĩkĩra hinya mũthamaki mwega twanahinyĩrĩrĩka mũthamaki mwega na rĩu nĩ ithua ya Jehova Ngai atĩ tũrũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku harĩa hatheru Ngai tũgagũtungata mũthamaki mwega Ngai twĩna kĩrĩgĩrĩro na twĩna mwĩhoko Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega twanakinya mũico mũthamaki mwega we werũhagĩria mũndũ hinya mũthamaki mwega torĩa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaiah kiugaga mũthamaki atĩ arĩa mũthamaki mwega Ngai makwĩhokete marĩũmbũkaga ta nderi mũthamaki mwega Ngai marĩthiaga na matirĩnogaga rũcinĩ Jehova Ngai twaria mũthamaki mwega Jehova nĩ tondũ arĩa merũĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ũmerũhĩrie hinya wao Jehova mathiage na matinogage mũthamaki mwega nĩ tondũ ũratwĩra mũthamaki thĩinĩ wa Thaburi 125 atĩ acio makwĩhokaga riva mahana kĩrĩma gĩa Zayuni matirĩenyenyekaga mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai acio menyenyekete mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kũmerũhĩria hinya ĩtĩkĩra kũmahanda mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ twagũtĩa rũcinĩ nĩ twagũtĩa rũcinĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ ĩkĩkĩra wendi waku ĩkĩke igũrũ rĩa arĩa
makwĩhokete igũrũ rĩa arĩa makwendete Jehova nĩ tondũ mothe mekĩkaga kwa wega Ngai nĩ tondũ andũ aku na arĩa makwĩhokete ona arĩa wendete Jehova hamũkĩra ũgooci wothe hamũkĩra gĩtĩo gĩothe Jehova ĩtĩkĩra kwambarara mũno mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Itwagotea mudhamaki mwega utukufu na heshima ni zako mamlaka na uwezo ni zako wewe ni Mungu usiyefananishwa wewe ni Mungu usiyelinganishwa wewe umeinuka zaidi ya zaidi pokea sifa utukufu na mamlaka ni zako nitwagotea we motheru Kai we motheru Jehova Kai ni wega ni tondu ni weka Jehova ni wega ni tondu ni warahura Jehova ni wega ni tondu ni warugamia Ngai ni wega ni tondu ni wahanda Jehova ni wega ni tondu wewe Ngai na twagwita ni wikaga hamukira ugoci na gitio ni twakwira ni wega muthenya wa umuthi muthamaki mwega service ya muthenya wa umuthi Ngai ere moko-ini maku muthamaki mwega thamaka kuma kĩambĩrĩria nginya mũico muthamaki mwega ĩtĩkĩra wendi waku na roho waku mutheru Jehova Ngai na ũtatũ waku mutheru ũkorwo wĩ hamwe na andũ aku Jehova muthenya wa ũmũthĩ muthamaki mwega Jehova namo maroho marĩa mokaga gũthuthuria muthamaki mwega na kũrũa na wĩra waku muthamaki wa thamaki na kũnyũrũria Jehova muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ ũhoti muthamaki mwega Ngai muthenya wa ũmũthĩ magenjĩra muthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaria hinya waku muthamaki mwega ũrĩa ũtangĩtiria muthamaki ũtangĩtirio nĩ itũhũ Jehova muthenya wa ũmũthĩ muthamaki wa thamaki othe twetie hinya waku na presence yaku Ngai nĩ tũkwenda gũcama wega waku muthenya wa ũmũthĩ ithuĩ hamwe na ciana citũ muthamaki na mĩciĩ itũ nĩ tondũ wewe Ngai muthamaki wa thamaki othe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia amen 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 muthamaki mwega nĩtwathi na mbere gũgũcokeria ngatho o rĩrĩa tũingĩrire na ihingo ciaku muthamaki mwega tũingĩrire ihingo ciaku Ngai tũgĩgũcokagĩria ngatho ona thaa ici mwathani no tũrambararia rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ngoro citũ nĩ gũcanjamũka icanjamũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai thĩitũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ watũruta na mũgambo waku mũhoreru Ngai thĩitũ wa matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara na rĩrogathwo Ngai thĩitũ wa matu-inĩ nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tũrĩ ta ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara Ngai thĩitũ wa matu-inĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ tha cia thakame ya Jesũ Kristo iria citũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũkaga gũtuĩka andũ anyararĩku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ o ta ũrĩa ndungata yaku Suleimani Ngai thĩitũ wa matu-inĩ andĩkĩte Ngai thĩitũ wa matu-inĩ atĩ nĩ athiũrũrũkire mwathani akĩona thĩinĩ wa 10,000 kwarĩ na athuri aigana ũna marĩ makwendete na makwĩhokete Ngai no ndonire mũndũ wanja ona ũmwe Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ no ũndũ wa thakame na wendo wa Jesũ Kristo Ngai thĩitũ wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ũrokumio na ũrokĩgocwo Ngai thĩitũ wa matu-inĩ Jehova ithuĩ mwathani tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũrĩ ta ndungata ciaku cia atumia Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ona arĩa maratwĩrorera Ngai thĩitũ wa matu-inĩ twakũhoya twĩnyihĩtie mbere-inĩ ciaku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha Ngai tũkũgoce Ngai kuma ngoro-inĩ citũ Ngai thĩitũ wa matu-inĩ Jehova twauga ĩgatuĩka Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ona twauga aca Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ĩgatuĩka aca Ngai thĩitũ wa matu-inĩ twakũhoya Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha Ngai twĩhothe wĩra-inĩ waku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tũtetigĩirie ona kĩndũ Ngai thĩitũ wa matu-inĩ Jehova na tondũ mwathani nĩ ũtũhete rũtha Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tũtongoretio Ngai na gũtarwo nĩ ndungata yaku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ
Ohoro wa kuhota gukorera na kigi mwathani ni undu wa ciana citũ Ngai, ona ni undu wa mĩciĩ itũ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, nĩ twatitika mũrigo ũyũ na ciande citũ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, na tondũ tũtingĩhota ũtegũtũteithia Ngai ithe itũ amatu-inĩ, nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ ũtũteithie Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Mwathani Ngai nĩ twakũhoya ũririkane ciana citũ Ngai ithe itũ amũti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, arĩa tũrĩ nao mĩciĩ-inĩ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ona arĩa marĩ macukuru-inĩ ma day ona ma boarding Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Jehova, twakũhoya Roho waku mũtheru Ngai ithe itũ amatu-inĩ akoragwo nao mahinda-inĩ me mothe Ngai ithe itũ amatu-inĩ, Roho wa kũmakania na kũmatongoria maũndũ marĩa magĩrĩirwo na marĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai ithe itũ amatu-inĩ, akoragwo nao Mwathani hĩndĩ ciothe Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Roho ũrĩa mũru ũcemaga ciana Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ona kana company njũru Ngai ithe itũ amatu-inĩ ya kũma-introducera igongona cia gayism na lesbianism Ngai ithe itũ amatu-inĩ, nĩ twaũkũmithia tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ũrohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Ciana citũ itikũhotwo nĩ ũrĩa mũru Ngai ithe itũ amatu-inĩ, no nĩ ũrĩa maingĩrire cukuru Ngai ithe itũ amatu-inĩ, marĩ nawe na makwĩhokete Ngai ithe itũ amatu-inĩ, noguo makaumĩra Ngai ithe itũ amatu-inĩ marĩ ahotani Ngai. Ona marĩ macukuru-inĩ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, maheage ũcamba wa kuuga atĩ Jesu nĩ Mwathani, mategwĩtigĩra Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Jehova, twakũhoya Ngai ũmakĩrĩtĩre environment njega Mwathani, umahe arutani ega Mwathani itũ amatu-inĩ, no maheage thayũ Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Jehova, ona arĩa mathiaga cukuru oro mũthenya Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ũkaumanagia nao Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ũkamagitagĩra marĩ barabara-inĩ Ngai, ũkamagitagĩra Ngai ona marĩ macukuru-inĩ Ngai, ona magĩcoka Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Nĩ Mwathani nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ndungata yaku Ngai atwĩrire Mwathani atĩ nĩ tũrĩiguaga cases Ngai ithe itũ amatu-inĩ, atĩ ciana nĩ ciahurũka oro ũguo Mwathani Ngai, na gũtirĩ na wĩira ona kana evidence Ngai ithe itũ amatu-inĩ, na ũhoro wa ma Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ũguo no kuo kũrĩ Ngai. Tũtiagĩte kũigua few cases Ngai ithe itũ amatu-inĩ cia ũhoro ũcio Mwathani itũ amatu-inĩ. Nĩ gũkũrĩrĩra tũrakũrĩrĩra ta aciari Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩiguĩre ciana citũ tha Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Twarie thayũ waku igũrũ rĩa ciana citũ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ona kũrĩ atongoria itũ Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa mangĩra nĩo Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa meonaga marĩ na hinya na mena mbeca Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa maharĩrĩirie mbeca nyingĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtega ciana citũ cia ayuthi Ngai ithe itũ amatu-inĩ, kũmatega nĩgetha aingĩ ao mathire Mwathani itũ amatu-inĩ, ũromaharũrũkia Ngai. We nĩ ũrĩtũhotanagia agarara arĩa atĩ tũrĩtagarara tũrĩ matagararaga Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa maratũbangĩra gũtwĩka ũru Ngai ithe itũ amatu-inĩ. Mwathani nĩ twakũhoya korwo twĩka ũguo Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa magwĩtigĩrĩte Ngai ithe itũ amatu-inĩ, arĩa merirĩirie Ngai ithe itũ mwega gwĩka kũhingia mawatho maku Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ũrĩtũheranagia na mĩtangĩko Ngai ithe itũ amatu-inĩ, ona ũgatweheranĩria na ruo Mũthamaki mwega. Nĩ twakũhoya twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha Ngai. Twarie thayũ waku Ngai ngoro-inĩ citũ, twarie thayũ waku Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twarie ona wendo waku Ngai Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũtũteithie Mwathani tũrĩ atumia na tũrĩ athuri, tũrĩ anake na airĩtu ona ciana nini Ngai, ona ciana iria cienda wa nyina mao Ngai ithe itũ amatu-inĩ, twakũhoya twohithanie na wendo waku Ngai ithe itũ amatu-inĩ, tũtigatuĩke akwaragia na kanua Ngai ithe itũ amatu-inĩ, no ngoro citũ cihũire nduma Ngai ithe itũ amatu-inĩ,
reke tũnua twitũ Ngai thĩitũ amatu-inĩ tũkũgocage hingo ciothe na tũgũcokageria ngatho hingo ciothe Ngai, na nĩgetha ũgatũruta riri-inĩ ũmwe ũgatũtwara ũrĩa ũngĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Mwathani o ta ũrĩa twakũhoya Ngai, ũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria ngoro citũ Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Ũririkane ndungata ciaku pastors arĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ona ũharĩrĩrie Mwathani ona ũthĩnjĩri waku Ngai thĩitũ amatu-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Mwathani witũ mwega, ndungata ĩrĩa ũtũhete Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa theophiluschurch Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Bishop John Githiri Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Harĩa arĩ Ngai thĩitũ amatu-inĩ twaria thayũ waku Ngai thĩitũ amatu-inĩ Ngai. Mũihũrĩrĩrie thayũ Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Mũgitĩre Ngai, mũihũrĩrĩrie wega waku Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Jehova, we nĩwe watũbundithia atĩ ũyũ ti wĩra mũhũthũ ũkoragwo ũhete ndungata ciaku Ngai thĩitũ amatu-inĩ, o ta ũrĩa andũ angĩ mangĩkorwo makĩona Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Nĩ twakũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, ũmeke wega Ngai thĩitũ amatu-inĩ, na ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ Ngai thĩitũ amatu-inĩ, ona ithima ciao Ngai thĩitũ amatu-inĩ itikanahwe Ngai, na nĩgetha arĩa Mwathani ona arĩa matahonokete mathiĩ na mbere na gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai thĩitũ amatu-inĩ, na makumbũre wĩta Mwathani na mũhonokia wa ngoro ciao Ngai, nĩ tondũ Jesu Kristo wokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Ũrogocwo na ũrwambarario Ngai thĩitũ amatu-inĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai, nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Nyete ati Jesu niwe icokio, ndatũraga ndagĩkaga, na matarania maingĩ matarĩ na mũthingi, na rĩu ndĩhokaga Jesu. Ngĩmũtua ũtũũro wakwa na ngĩmũtua ũteithio wakwa na ngĩmũtua kĩrĩgĩrĩro. Niwe mũrũ wa maitũ na niwe mwarĩ wa maitũ, tondũ niwe wanjĩtire. Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũinamĩrĩra mbere yaku, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria kũgweta rĩĩtwa rĩaku. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩ muoyo kũrĩ mokĩrire matarahota kwaria mũthĩnjĩri ũrĩ tha, no ithuĩ nĩ tũrahota kũnenehia na kũgoca rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. Amũkĩra ngumo ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ mũthĩnjĩri mũnene, igũrũ matu-inĩ kũrainamĩrĩrwo arĩa othe marĩ igũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mainamagĩrĩra ũnene waku, moigaga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Athuri 24 ciũmbe-inĩ iria ci muoyo ciugaga wĩ mũtheru, gũthera nĩwe Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rũrũ, atĩ ona ithuĩ ũguo nĩguo tũroiga wĩ mũtheru Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, twoiga wĩ mũtheru, gũthera nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa ũrĩa ũracũthĩrĩirie wĩ gũkũ igũrũ matu-inĩ, ũracũthĩrĩria mũndũ ũrĩa wombire, ũronania hĩngĩcwo nĩ Saitani ũrĩa mũũru mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ũroria nũ ũgũthiĩ nĩgetha agakũre mĩoyo ĩno, Ngai kĩgongona kĩama atĩ akũre mũndũ ũrĩa ũrombirie ahanaine nawe. Ngai kĩgongona kĩama nĩguo igũrũ rĩrakirire othe mũthĩnjĩri mũnene, no nginya Johana arakinya handũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha ararigwo nĩ atĩa mũthĩnjĩri mũnene, na ũramwĩrire tiga kũmaka nĩ tondũ nĩ harĩ na ũmwe ũrĩa ũgũikũrũka nĩgetha agakũre mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama, Jesu Kristo araikũrũkire nĩgetha oke atũkũre, aragereire maruo maingĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha one mĩoyo ĩno itũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, awa mũtheru na mũthingu. Tũririkane Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ tũtiĩka
wĩkaga marĩa magũkenagia mũthĩnjĩri ũrĩ tha kiugo gĩaku kĩratũria tũtangĩkaga nĩkĩ nĩ tondũ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ikaraga agĩtangaga oi Ngai kĩgongona kĩa mũndũ ũrĩa tũtangĩhota gwĩka rĩ tũteithie kũmenya atĩ we nĩwe ũhotaga Ngai kĩgongona kĩa ma tũbakũnengera ihinda rĩrĩ rĩritũ rĩrorete campaign mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma we nĩ bũrũri witũ mũthĩnjĩri mũnene twakũnengera bũrũri witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha cũthĩrĩria andũ marakorwo nginya kanitha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha thayũ wage twetia thayũ waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũgitĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha gitĩra wĩra waku mũthĩnjĩri mũnene Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ atumia mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ twaregana na gũkoragwo makanitha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ twaregana no haragania wa thayũ wa andũ aku mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma igongona ciaku nĩ twarega ũhoro wa ũteti mũthĩnjĩri mũnene Ngai witũ na mwathani witũ tũcũthĩrĩrie wone gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩrirwo atĩ ti campaign tũreheire kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha no nĩ gũthathaiya na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩkĩo nĩ twakwambararia mũno rũci-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩta na ithuĩ tũgetĩka Ngai kĩgongona kĩa ma ũroririe nũũ ũtigarĩte nĩgetha ndĩmũhonokie twĩho mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩhota atumia nĩgetha tũrĩrĩre bũrũri witũ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũroririe atumia mangiuma na kũmarĩrĩra bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma atĩ Rakeli nĩ kũrĩra ararĩrire na kĩgino araga gũkirio nĩ tondũ ciana ciake itirarĩ ho ithuĩ twĩho mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũrũgame ithenya rĩa ciana citũ Ngai twĩho tũrũgame ithenya rĩa ciana iria ci bũrũri ũyũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha iria iratũmĩka gwĩhĩtia na gwĩka ũru mũthĩnjĩri mũnene twametĩria ũgĩ na ũmenyo ũrĩa umaga harĩ we wĩonanie mahinda-inĩ maya ma campaign mũthĩnjĩri ũrĩ tha heana ũgĩ waku mũthĩnjĩri mũnene gitanĩra na ũmenyanĩrĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma Ngai kĩgongona gĩa ũtheru ririkana mahinda maya mũthĩnjĩri ũrĩ tha riũa rĩarĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũhithe ta ũrĩa ũrahithire ndungata ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũtigakinyĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa ũthingu ririkana arĩa mahũtĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha ithe ti kiugo gĩaku gĩatwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Dalili 11 ũroririe Musa nĩngaga guoko gwakwa kwagĩte hinya guoko gwaku nĩ tũĩ gũtiagĩte hinya mũthĩnjĩri ũrĩ tha ririkana arĩa ahũtu nĩgetha ũmahe gĩa kũrĩa mũthĩnjĩri mũnene wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha andũ aku matigakue nĩ ng'aragu Ngai kĩgongona kĩa ma Ngai witũ tũiguĩre thari nĩgetha ũikũrũkie mbura mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩ muoyo gĩcokererwo nĩ mĩhũmũ wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha kũrĩ mahiũ nĩgetha macokererwo nĩ mĩhũmũ ririkana mũthĩnjĩri ũrĩ tha mĩgũnda nĩ mĩrĩme mũthĩnjĩri ũrĩ tha no ndĩrĩ na dalili Ngai wĩonanie nĩgetha ũhũnie andũ aku ũtũheaga nginya rĩrĩa tũkomete mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũguo ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũmaka nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ ũka nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ ũka nĩgetha ũtũrore Ngai wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha bũrũri-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa ũthingu nĩ twaregana na wathani wa gĩthũri mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũka nĩgetha wĩonanie Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthĩnjĩri mũnene twaharagania maũndũ mothe marĩa mabangĩirwo nduma-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma Ngai kĩgongona gĩa ũtheru ikĩihiga kũrĩa ndundu cia ũrĩa mũru ciracemanio haragania matua ma thũ wĩonithanie tu tondũ wĩ Ngai rũgama na arĩa makwendete Ngai rũtĩithia arĩa magũtĩaga wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha matukũ maya ma kũrigĩrĩria ũraugire nĩ ũrĩonithanagia kũrĩ arĩa makwendete arĩa makwĩhokete nĩ ũrĩũkaga kũrĩ ona wĩhokeku arĩa matugani mũthĩnjĩri ũrĩ tha nawe no ũrĩ matugaga
tha thengio muthĩnjĩri ũrĩ tha twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩkĩ gĩtarĩ iriga harĩ we muthĩnjĩri ũrĩ tha o ũguo rahingũrĩire atumia kamwanya gagũkaga gũthaitha rũci-ini ĩtĩkĩra mathaithana maitũ muthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũĩ nĩ ũrĩhaga tondũ nĩ tuonete ũgĩtũrĩha muthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama tũtirwarĩte ekore marwarĩte muthĩnjĩri ũrĩ tha me thibitarĩ na tikũhĩtia mahĩtĩtie Ngai no nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ muthĩnjĩri ũrĩ tha ũgitĩrĩte nginya kĩgongona ririkana arĩa othe muthĩnjĩri ũrĩ tha mena mathĩna matiganĩte gomana na mathĩna maya rũci-inĩ rũrũ weka ũguo ngumo ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku gũtirĩ biacara ĩngĩ tũrehire gũkũ tiga gũthathaia rĩtwa rĩaku tiga gũkwambararia na kuga wĩ mwega Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa twakinya mũico-inĩ atĩ ndungata yaku Musa nĩ ĩrakinyire handũ ĩraritũhĩrwo nĩ andũ nginya ĩrakũria ciũria nditũ Ngai kĩgongona kĩama tũngĩkinya hau muthĩnjĩri ũrĩ tha oi Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikwenda gũgũtetia muthĩnjĩri mũnene no nĩ twahoya hinya waku igũrũ ritũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ twarana hamwe na ciana citũ Ngai cirore mahinda-inĩ maya ciracokire cukuru cigitĩre no cimenyerere nĩgetha cigatũcokerera cirĩ o ng'ima weka na ũguo ngumo ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ kũrĩ itacokete macukuru nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ school fees onao maririkane nĩgetha ũmahe gitanĩra no menyanĩrĩre Ngai woi kũrĩ angĩ muthĩnjĩri ũrĩ tha me mĩtaro-inĩ muthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa na mwathani wakwa ta ũrĩa Daudi arakwĩrire na thaburi ya 139 atĩ Ngai wakwa kũrĩa mahurunjũkĩire no guoko gwaku kũngĩhota kũmaruta kuo Ngai kĩgongona kĩama maiguĩre tha kũrĩ matũraga street-inĩ ona magĩtũmĩtue mĩciĩ yao Ngai maririkane monekanĩre Ngai kĩgongona kĩama oi Ngai wakwa na mwathani wakwa ũraugire mũteithia wa mũthĩni nĩ agwatagia ngwatio maririkane nĩgetha meke wega twatũma ũhoti waku twatũma wega waku twatũma thayũ waku kũu kũrĩ andũ acio muthĩnjĩri ũrĩ tha twerekereria guoko-inĩ gwaku kũu kwĩ hinya na ũhoti o rĩngĩ service ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wothe wĩharĩrĩirie gũka muthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama twametĩria wega waku twametĩria thayũ waku muthĩnjĩri ũrĩ tha hingũra matũ maitũ muthĩnjĩri ũrĩ tha ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa Isaia atĩ twendithie matũ maitũ kũigua ũhoro waku na tuo tũnua twitũ kwaragia kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama turirikane muthĩnjĩri ũrĩ tha kĩrĩa gĩothe tũngĩona na maitho maitũ muthĩnjĩri ũrĩ tha gĩtwarĩre meciria maitũ maũndũ marĩa matagĩrĩire twehererie kĩrĩa gĩothe tũngĩigua nakĩo twehererie gĩtarĩ kĩega Ngai twahoera matũ maitũ twahoera maitho maitũ na tũnua twitũ Ngai witũ nĩgetha tũtuĩke twa gũgũkumagia mahinda marĩ mothe twerekereria mabataro maitũ na kũrĩ we ũtũĩ nginya marĩa marĩ hitho-inĩ mũno twetiganĩria guoko-inĩ gwaku tũĩ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twakorwo na twagũcokeria ngatho amen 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 Ngai nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru ndungata ciaku nĩ cia kũrĩrĩra na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ mwathani ona arĩa tũnyitanagĩra nao o mũthenya mambararĩtie moko mao ihinda rĩa rũci-inĩ Ngai ũrohingĩria mũndũ merirĩria ma ngoro yake ona mabataro marĩa arĩ namo twagwĩtĩkia nĩ tondũ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhitha ithuothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru twetĩkia nĩ ũkũhitha ndungata yaku Bishop John Githiri ona kanitha waku na ndungata ciaku na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na twetĩkia Ngai atĩ nĩ waigua makaya maitũ ona marĩa tũtanakũhoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah nĩ wega ndungata cia Ngai mũthenya ũngĩ
haria twambanĩrĩirie na haria twathiĩ kũhana tarĩ gũtiriha tũratiriha. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ ngwĩraga wĩ wa bata mũno makĩria na wĩ wa goro. Wĩ mũndũ wa bata, wĩ mũndũ mwende. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku na gwĩtĩkĩraga tũnyitanĩre. Ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gũthaithana twĩ hamwe, twerana tuoe moko maitũ na igũrũ mateta magathira. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ tuma na arimũ a Sunday school na twana nĩ twambirie gũka kanitha-inĩ tene, kwoguo matingĩhota gũkirĩrĩria mategũthi kũrora twana tũu. Nĩ ngwĩhoya tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ndungata cia Ngai, arimũ moke magwete marĩtwa mao nĩgetha marekererio mathi makarore ciana, nĩ tondũ o mũndũ arĩ o wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai. Karibuni sana, mũtwĩre marĩtwa manyu, ithuĩ tũgũtungataga na inyuĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Teacher Monica kana Monica wa Muhia. Nĩ honokete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ndĩmũtungate atekũrora mawathe makwa, no nĩ athiĩte akĩndutagĩra wĩra na akĩndeithagia, na nĩ ndĩramwĩhoka nĩgetha mũthenya ũmwe ngakinya mũciĩ wa Jerusalemu na ngamuona na maitho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ njĩtagwo Teacher Ann na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tukera arĩa mũratũrorera, asanteni sana. Na mũndũ ũngĩhota gũkinya kĩgongona-inĩ, oke tũgĩe fellowship hamwe nake. Hamwe tũrĩ othe. Asante. Amen. Mwathani agocwo mũno. Pani Jane wa Ithira nĩ honokete rũcinĩ rwega. Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na mũrĩithi. Ngaigua gũikara ndĩ thĩinĩ wake, ngamũnenegia mũno rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ angwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngaigua gũtũra ndĩmwendete na ndĩmũathĩkĩire. Ngai witũ amwende na amũtũrie nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Ngai akumio. Ngetwo Spora wa Ithira. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na ngaigua kũmũrũmĩrĩra o nginya ithirĩro rĩa mahinda. O toguo twamwĩra mũndũ ũrĩa mũndũ o wothe wĩ hakuhĩ na njatha-inĩ nĩ oke tũgwatanĩre na mweka ũguo. Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Hallelujah. Acio amwe nĩ arimũ na mũndũ wĩra-inĩ ũrĩa arĩ nĩ anjagia kũũruta nginya one haha, tondũ twana nĩ twambirie kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo Ngai amũrathime mũno makĩria ndungata cia Ngai, na ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ ndĩmũinĩre rwĩmbo rũrĩa nyinaga hĩndĩ ĩrĩa tũraruta indo citũ, mĩhothi itũ, indo cia kwĩyendera, maũndũ mothe nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria mũno, indo cianyu nĩ iteithagĩrĩria kanitha hanene nĩ tondũ nĩ irutaga wĩra mwega, ona ithuĩ tũgakenaga nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei twĩhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũgĩtũmĩra namba iria wandĩkĩirwo hau screen-inĩ,
tuthie na mbere na kuruta mihothi itu na aria mari thiini wa kanitha tuthie na mbere kurehe ithanduku-ini turute wira wa kanitha ri muthenya turute turi rugendo-ini rekei twende guthinio ni kugitira ma rekei tuhe ngai ciothe iria twinaci. Haleluya. Indo ciaku nĩ ciamũkĩrĩtwo na ngatho tondũ nĩ kũgitĩra ma twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo na irathi na mbere na kũrutwo. Nĩ wĩra mwega cirutaga cia gũtirĩrĩra wĩra waku Mwathani. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩamũkĩra indo icio na ngatho atĩ andũ aku matikanage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na kĩa mabataro. Ũromaramĩria mĩhaka yao ta ũrĩa wekire Jafethu. Kĩgongona kĩama no tuĩke wa kũmahingĩria merirĩria ma ngoro ciao, ũkĩmaciarithĩria maita 100 kwa 100. Ona hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo marĩ hatĩ-inĩ mũthamaki wa thayũ, indo iria maratirĩrĩra kanitha waku nacio ikamaragĩrĩria mbere-inĩ yaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Unyitanĩri waku nĩ mwega, ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime, tucemanie mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio, mahinda o ta maya. Ngai agwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Arĩa maraimagara nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ marokaga gũtwĩrorera mũgĩthiĩ gũtungata ndungata cia Ngai, ona kana mũgĩthiĩ makanitha-inĩ kũrĩa mũtungataga. Ngai amũrathime. Arĩa tũrĩ a kanitha wa online kana TV-inĩ mũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo, nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere na motungata marĩa mangĩ marĩ mbere-inĩ ĩyo. Tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa youth, tũthiĩ na mbere o ũguo nginya na main service, tũthiĩ na mbere na ihinda rĩa ũthĩnjĩri, na no tũkũrathimwo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ atwendete. Ndirariganĩrwo nĩ kũmwĩra njĩtagwo mũtungatĩri Rucii-ini, ndungataga na kĩgongona gĩa theophiluschurch itũra rĩa Njatha-inĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githiri, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Na ndatungata ndĩ mũhonoku ndiriganagĩrwo na ndikũriganĩrwo. Nĩ gũkũririkania mahoya nĩ Friday ĩno yũkĩte. Mahoya ma monthly prayer marĩa tũgomanaga o mweri, mweri 3 mweri wa kerĩ. Karibu sana hĩndĩ ĩrĩa ũreharĩrĩria gũka. Karibu sana o invite mũrata. Karibu sana tũgoka tũkorane hamwe, tũgakinya tene nĩ tondũ wa Ngai. Tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa aharĩrĩirie mahinda maya. O ũndũ ũmwe ndikũriganĩrwo nĩ gũkũririkania ũhoro wa kanitha wa Njatha-inĩ nĩ ũhingũragwo mĩrango o hĩndĩ o mũthenya, na nĩ gũkoragwo na service o Sunday. Karibu sana kuma rũci-inĩ thinacara mahoya ma rũci-inĩ nginya mathaa marĩa Ngai arĩtũhotithia mathaa-inĩ ma thaa 8, na Ngai akũrathime mũno. Mũthenya wa Thursday ndirariganĩrwo nĩ gũkwĩra Archbishop John Githiri nĩ akoragwo thĩinĩ wa theophiluschurch itũra rĩa Njatha-inĩ. Ũka nĩgetha mwaranĩrie, nĩgetha ũthathaũrĩrwo maũndũ marĩa mahanĩte kĩriga mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũkĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Imana thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria. Mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.